Mbaara ya Iran na Amerika ĩninĩte makĩria ya mweri ũmwe rĩu na ndĩroneka ta ĩgũthira na ihenya thutha wa Amerika na Iran gũthiĩ na mbere na kũheana mĩkana. Mũthenya wa Kiumia, President wa Amerika Donald Trump nĩ aheire thirikari ya Iran mũkana wa kũhingũra gĩkĩrĩro kĩa Hormuz gũkinya kerĩ ga kiumia gĩkĩ, na maga gwĩka ũguo atuthũre ceceni cia thitima, ndaraca, matangi ma maguta na nginya ceceni cia gũtheria maĩ ma kũnyuo nĩ mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mothe mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ mahĩtũkagĩra gĩkĩrĩro-inĩ kĩu kĩa Hormuz, ũguo meri ciakwama, maguta makagĩa na goro thĩinĩ wa thĩ na kwambatia thogora wa mũtũrĩre mabũrũri-inĩ matiganĩte, na nĩkĩo Trump aratindĩkĩrĩria kũhingũrwo gwa gĩkĩrĩro kĩu. Ona kũhana oro ũguo, Iran nayo nĩheanĩte mũkana wayo na kuga ndĩrahingũra gĩkĩrĩro kĩu kĩa Hormuz angĩkorwo Amerika ndĩkũmarĩha hathara ĩrĩa yumanĩte na mbaara ĩyo. Maya mokĩte thutha wa Iran gũtuthũra ndege ĩmwe ya mbaara ya Amerika mũthemba wa E-15 ĩrĩ na atwarithia erĩ a ndege cia mbaara. Ũmwe nĩ ahonokirio kahinda kanini thutha ũcio, no wa kerĩ aracokire kũhonokio thutha-inĩ. Hau kabere Iran ĩraugĩte ĩrĩ na mũtwarithia ũcio wa ndege, no Amerika ĩracoka gũtarĩria nĩ arahonokirio. Mbaara ĩno nĩ ĩhutĩtie hakuhĩ mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ, thogora wa maguta ũkĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 40%. Gũkũ Kenya, thirikari yugĩte kũrĩ na maguta ma kũigana kwa ihinda rĩrĩ, no thogora wamo nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩra kuma tarĩki 14 mweri ũyũ, rĩrĩa rũhonge rwa EPRA rũkanĩrĩra mathogora merũ ma maguta. Mwĩhoko wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ atĩ mbaara ĩno nĩ ĩgũthira na ihenya nĩguo thũgũrĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte ĩcokererie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.